kuma Kirinyaga, Kiri Biruiru, Kiajahi, Mutamburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Ni mwega turacemania nawe thiini wa mitambo mihurani ya ceceni wendete ya Kameme TV tugagicokia ngatho ni gukorwo nyitanĩire na ithuĩ na gukwihokera gukumenyithia maria matinda makihanika muthenya wa umuthi twagikuhoya ututegere matutambawa tukuihurire maria twatinda tugikumathira gakunyita ugeni umuthi ari gatano ga kiumia tariki ni 19 mweri ni wa mugira njara gakihoka watindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko-ini witu wa mohoro. Matemo ma mutamburuko wa mohoro. I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. President William Ruto kuhita kung'ethanira na aria mari na riciria o riothe ria kwiguna na gicunje kia mbeca iria irengagwo aruti a wira niguo gukinyaniria waki wa nyumba cia raithi akiranira mbeca ici ni ikuhuthika uria kwagiriire. Ndugamano kiama-ini kia Jubilee guthie na mbere gwakiriria thutha wa mwaho wa mũmbunge wa Iala Kanini Kega kuhamurithia mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni na munini wa muikariri giti David Murathe. Arumere gukua thutha wao kunyua njohi thumu mwena wa Ikino Githunguri kaunti-ini ya Kiambu gukuna wangi atandatu magitangikirwo thibitari-ini nene ya Kiambu. Na Minister wa Ugiteri wa Thiini Profesa Kithure Kindiki kuga mishinga 148 niyo icoketio moko-ini ma thirikari kuma icigo-ini iria igumirwo ni woici wa mahiũ rugongo rwa gĩtarũ kia Rift Valley. Kigeri kia mahinda ni thaa 3 cia hwaini ceceni-ini ya Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro tukuihurire ni ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twina wagaki wa Muthoni uria wikarire metha na njira ya utauri wa ciiko ni wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria mohoro maito hwaini uyu wa umuthi, Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni atitirithitie ni nginyanagia a Kenya macangire waki-ini wa nyumba cia raithi niguo guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi na oho gutigirira a Kenya ni magia na uikaro mwega. Akiaria hindi ya mathiko moria wari mũmbunge wa Kandara David Waweru Ng'ethe President ni arutete mukana kuri aici a indo cia muingi akiuga aria marinyitikanaga na ungumania marikoragwo makionio Kanyoni wa Ng'ethe. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni atitirithitie ni itemi ria Kenya othe gutigirira mbeu njithi guku bururi-ini ni magia na mieke ya mawira niguo mahote kwirugamirira muturire-ini.
agitetera igoti ria waki wa nyumba riria rendekithitio mutaratara-ini wa kigina wa 2023. President ugite kumana na Kenya kurengwo gicunjĩ gĩa 3 harĩ igana kia mishara yao, mbeũ njĩthĩ nĩ mekũgĩa na mieke ya mawĩra igũrũ ria Kenya kũgĩa na nyumba njega na cia raithi. Tumesema kupitia kwa ujenzi wa manyumba 200,000 kila mwaka tutaajiri vijana zaidi ya 1,000,000 kila mwaka, na itatugharimu sisi kama Wakenya tuwe na hazina ambayo itatusaidia kupanga ajira ya Wakenya 1,000,000 kila mwaka. Akiaria hindi ya mathiko mauria wale mũmbunge wa Kandara David Waweru Ng'ethe, president yoritie Kenya matige kwiyenda na meciragie andũ arĩa matehotete. Na mtu asiseme how is it my business? It is your business my friend, kwa sababu wale wanahangaika barabarani ni watoto wetu, ama sio watoto wetu? Wale wanazumbuka barabarani hawana ajira ni vijana wetu wa Kenya, and therefore it is our collective responsibility, it is our collective duty to ensure that we support the program that is going to give opportunity to millions of our young people so that they too can have a decent living like the rest of us. Akimurika ciĩgiĩ ngukumio, president eranĩire kũhĩtana na icia indo cia mũingĩ hatarĩ gũthutũkania nũ kana nũ, akiuga mbeca iria Kenya marengagwo ta magoti no nginyagia irutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ wĩitangi. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba, hawawezi. O kahinda-inĩ o itua rĩa president rĩa kũbuta wĩra arĩa marekwĩrwo kũnyita itemi ngukumio-inĩ ya ũgũri wa neti cia rwagĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA nĩrĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria mauma hamwe na president matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge Kimani Ichung'wa na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia. You are no longer being judged by what you say in regards to corruption. You are being judged by the breadth and depth of the action that you're already taking. You are not talking, Mheshimiwa Rais, you are acting. Muronire andu ara mareciririe no marehe ungumania thiini wa bururi, ni muronire makinya maria maroeirwo ihinda ria kuria sasa mimi nataka nifanye nini nirithirite ni tondu wa corruption ihinda rire thaa ici wona weka ungumania our president na our deputy ne maratuonirie no ikinya riroyo ukaigwo nja no gakorwo kieherio thiini wa wira uria uraruta. Agicakaya gikuo kia David Waweru Ng'ethe uria wari mũmbunge wa Kandara na rita rimwe anahũranĩra gĩturwa kĩa president amũgwetete ta mũtongoria njamba harĩ gũtetera mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tugithina mbere mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA Rispa Simiyu nĩ akuithĩtie kambuni ya Vine Park mũrigo wa kũra gwa cukari ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũthũkangio no ĩndĩ ũkĩrĩkĩrĩra matuka-inĩ na kwenderio mũingĩ wa bũrũri. Akiuga cukari ũcio worĩire thito-inĩ ciao mwena wa Thĩka kũrĩa watwarĩtwo nĩguo ũtuo ethano kuona ndwakinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mateta ma mũingĩ, Simiyu nĩ ehereirie mahĩtia o mothe rũhonge rwa KRA akiuga o marutire wĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũruta kĩwatho. Gũkũ ningĩ nĩ orĩtie kamĩtĩ ya hamwe ya ũgitĩri ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrangĩra cukari ũcio, na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya. Orĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũhahũrwo nĩ riboti cia atĩ cukari ũtakinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩendio matuka-inĩ kwa ihinda. Rũhonge rwa kũngania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rwĩyehereirie mahĩtia o mothe kumana na kũrekererio gwa cukari ũyũ kuma thitoo cia thirikari kũrĩa waigĩtwo kuma mwaka wa 2018 rĩrĩa wanĩrĩirwo ta gũkorwo rĩ mũthũku nĩ rũhonge rwa kũramata wagĩrĩru wa indo rwa KEBS. But for us, as far as we're concerned, when the customs seal says this was going to Vine Park, we delivered it in Vine Park. So again, as part of the multi-agencies, there are many multi-agencies coming now to ensure that then there is a distillation into the industrial ethanol as is expected. So at that point, then KRA steps back. Akiaria rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mateta ma mũingĩ,
Murugamĩrĩri munene wa ihinda wa kerĩ Rispasimi augĩte kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa yaramataga cukari ũcio rĩ thito-inĩ cia thirikari nĩyo yendekithirie ũcenjio na gũtuo ithano handũ-inĩ ha gũthũkangio ta ũrĩa KEBS yendekithĩtie, na hau nĩho KRA yaingĩrĩire nĩguo kũrũgamĩrĩra ũthamia wa cukari ũcio kuma thito cia thirikari nginya cia kambuni ya Vinepack mwena wa Thika. From the port, again, this was released by the multi-agency. But in this particular case, the argument from KRA was if it is being distilled into industrial ethanol, it means it is a raw material. So like every other party who brings in a raw material, they pay the necessary duty. And for us, our role there was, has this duty been paid for? Kũringana na Simiyu, mũtaratara wothe wathire wega nginya gũkinyio gwa cukari ũcio thito-inĩ cia kambuni ĩno ya Vinepack mwena wa Thika. No ĩndĩ kambuni ĩno ya Vinepack ĩgĩcenjia mũrũgamo wayo na ĩkiuga ndĩarĩ na thito cia kũigana cia kũiga cukari ũcio, ũndũ ũrĩa mataugĩte mbere ya cukari ũcio ũrutĩtwo thito cia thirikari nĩguo maratathi macenjio ma kũrĩa cukari ũcio warĩ ũtwarwo. Now, when the goods arrive, remember our seal, the customs seal, says the goods are coming from the port to Vinepack. So for us, in terms of breaking the seal, the goods have arrived. Now, the conversation about warehousing had not arisen by the time the goods were released. And I think those are some of the things that are raising red flags, that why didn't then the Vinepack say, by the way, yes, I'm buying, but these goods will not be offloaded on my site. Na kuona wĩra wa KRA wathiragĩra kambuni-inĩ ya Vinepack magĩtiganĩria cukari ũcio moko-inĩ ma maabitha kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ya ũrangĩraga. No thutha wa thikũ nini rĩrĩa macokire gwĩtia igoti rĩa cukari ũcio nĩguo ũhoro waumbũkire. So it is that when we asked that question that somehow all these things came to the fore. So when we asked and we said, okay, goods have been delivered, why hasn't this other element been cleared? And so then it triggered the various questions. So the next thing I knew was a call, us telling me, are you aware the sugar that was delivered in King's Commodities is missing? Kũringana na KRA, kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa yarangĩraga cukari ũcio nĩ yagondereire wĩra-inĩ wayo kana ĩgĩkuruhania na kũrekererio gwa cukari ũcio. Rĩrĩ morotete kambuni ya Vinepack na gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũbango ũyũ wa kũrekereria cukari mũthũku kũrĩ mũingĩ. The person carrying the risks and rewards of this product is Vinepack. That one I am clear. The asset cargo you're asking for, and I've just reconfirmed, this is the agent. Thikũ nini hĩtũku mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arũgamirie wĩra maabitha 27 kuma honge itiganĩte iria nĩ hamwe na KEBS, KRA, DCI na borithi makĩrĩkana nĩo makuruhanirio na kũũra gwa cukari ũcio tani ĩmwe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Ndũgamano kĩama-inĩ kĩa Jubilee ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa mwaho ũrĩa ũratongorio nĩ mũmbunge wa Iyala Kanini Kega na mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege kũhamũrithia mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe kuma kĩama-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro Kanini augĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra riboti ya kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩtugo kĩama-inĩ gĩkĩ kuga Kioni na Murathe makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na gatiba ya kĩama gĩkĩ. Maya magĩthiaga na mbere mwaho ũyũ no ũhinyĩrĩirie atĩ mũcemanio wa ajumbe a kĩama gĩkĩ ũrĩa ũretetio nĩ mwaho wa Kioni nĩ ũkanjĩtwo na nĩ mekwanĩrĩra tarĩki njerũ cia mũcemanio ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Rũgamano ya ũtongoria rĩgũmĩire kĩama kĩa Jubilee nĩ yoire mwerekera mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mwaho ũrĩa ũratongorio nĩ mũmbunge wa Iyala Kanini Kega na mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege kũhamũrithia Jeremiah Kioni na David Murathe kuma kĩama-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro Kanini oigĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra riboti ya kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩtugo kĩama-inĩ ĩrĩa yugĩte Kioni na Murathe makoretwo makĩagarara mamwe ma mawatho na mĩtaratara ya kĩama. Ũrĩa warĩ Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Mheshimiwa Jeremiah Kioni nĩ aingatwo kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa mĩgendere yake ĩtarĩ mĩega. Murathe nake nĩ atuĩka nake nĩ aingatwo kĩama, ũguo rĩu ti mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa maingĩ ekĩte thĩinĩ wa kĩama. Nake mũndũ gwĩtwo Kagwe ũrĩa ũrarĩ treasurer wa kĩama nake nĩ amba kũingatwo kĩama kwa mĩaka 2
ni undu wa maundu maria ekite muno maria mahutanitie na ndeto cia mbeca. Kanini oigite itua riri rikinyanirio ona thengia wa aya eri kwa gwikinyia mbere ya kamiti ya kunyabara mitugo kiama-ini kuona ni marugamirirwo ni mawakiri ao na muthia makionekana na mahitia ma gukiruka gatiba ya kiama. Misconduct, B, failing, refusing or neglecting to carry out directives, all instructions of the party, and C, lack of respect to the decisions of the party and organs of the party. Kwa hivyo kama Murathe hatazungumza tena, Kioni hatazungumza tena, watakuwa wanazungumza kama wananchi, lakini sio hata wanachama, kwa sababu kwa kizungu ikisemekana expulsion inamaanisha nini? Kuondolewa. Mwena-ini wake Kioni ni agire kiene ikinya ria kumuhamurithia akiuga marathi mugaru na gatiba ya kiama. ORPP na uitishe Kenya Gazette ni nani wako pale, and until you gazette new officials, the officials that are there for the Jubilee Party are contained in the Kenya Gazette. Ihinda-inĩ riu Kanini oigite mucemanio wa ajumbe a kiama kia Jubilee uria wititio ni mwaho wa Kioni ni ukanjitwo, akiuga ni makuheana tariki njeru ya mucemanio uyu guku Kioni akiuga mucemanio ucio uri okuna ndutirite. Mucemanio ucio hihi ungituika ati andu acio ni magwiciria gucemania, no macemanirie tari mucemanio wa giuteti, andu manyuanire cai hamwe mathie, no ndungikorwo wina hinya wa kiwatho. Koguo ni tukwenda twire andu aitu kana andu othe a Jubilee tumere atiriri, ni tukurariria muthenya uria tukamwita NDC. Na NDC eno itu ndigwitwo na ihenya. NDC eno itu ya kiama gitu kia Jubilee ikwambiririo ro kuria mashinani, tukwamba tuka kuria mashinani. Tunashukuru kwa sababu mkutano ule umesimamishwa mpaka tusikilize haya mambo ambayo nimeyaibua ya kwamba mkutano ule haukuitishwa kihalali. Kwa hivyo tunataka waheshimu hiyo, mkutano huo usifanyike. Kamati ya discipline imetoa ya nidhamu imetoa kauli kwamba Uhuru Kenyatta hakufuata taratibu na mpangilio na sheria ya chama kuitisha mkutano huo. Magakorwo magiukania aria tuwi tondu ti kwegereria na ni magakorwo makimenyithio gatagati kari una muthenya wa Monday, na no wega matige gutinda meragwo maitho ma ciura matigiragia ng'ombe inywe mai. Gutiri ng'ombe ya kunywa mai tondu ni roretwo ni kiura kuria mai-ini ona kingikorwo kiibitie ngatu atia. Koguo andu matige kugia na wasiwasi na no tuguthie na mbere. Sio iko sawa. Ngiribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. Tugikirie na ikereka ria mbere ndugaetikire gufucia ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Yo, ni walk si kukimbia. Yo, DTN ambulance. Iniwe mio migini uraga ni kwaga utungata wa emergency riri urabatarania. Ni undu ucio St John Ambulance ni matafaneti igongona ria kungania mbeca cia guteithiriria na kugacirithia utungata wa emergency riretwo Save a Life Walkathon riria rigakorwo Jumamothi ino tariki 27 kuria KICC grounds. Mbeca ici cigatumika guthomithia andu emergency first aid niguo makahota guthaitira mioyo, gucangira kana gukorwo uri umwe wa guthii Walkathon. Urabatara kugura t-shirt na ni ciringi 1000 kuhetukira paybill 4092409 account name wekira Walkathon. Kwiyandikithia na kugura t-shirt yaku hura 0707 762 627. Igongona riri rirugamirirwo ni Media Max Network Limited, Kenya Police, KICC na St John Ambulance. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me?
warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama Dish Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. Tugagicokereria oro ringi ni mutamburuko wa mohoro. Mishinga 148 niyo icoketio moko-ini ma thirikari kuma icigo-ini iria igomeirwo ni uici wa mahiũ rugongo rwa gĩtarũ kia Rift Valley. Riu undu uyu ukigwetwo ta ikinya inene hari kuhukia ciĩko ici. Na tarĩ njĩra ya kuonania wĩrutĩri wa thirikari wa kũhukia wĩkinaĩ icigo-inĩ ici, Profesa Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ atigithirie wĩra mũnini wa cibũ ũrĩa ũrerĩkana kũnyitanĩra na aici a mahiũ. Rĩu maabitha angĩ a wathani wa matũra makĩrutĩrwo mũkana. Mbataro wa Mwangi nĩwe ũratũhinyĩria ici. Thikũ ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio ya minista ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kũriũnga kaunti itiganĩte iria ihatĩrĩirio nĩ thĩna wa ũici wa mahiũ. Ũmũthĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yuma kaunti-inĩ ya Samburu kũrora harĩa mbara ya wĩkinaĩ ũyũ wĩkinyĩte. Minister Kindiki nĩ anĩrĩire makinya marũmu marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie rĩu mĩcinga 148 ĩgĩcokio nĩ arĩa mararĩ nayo mũgarũ na watho. Maana ya kurudisha bunduki ni kwamba sisi serikali tutapeana bunduki yetu kwa NPR, na hapa tumepeana NPR 680 ambayo ni bunduki ambayo nimepeana hapa Samburu kwa NPR wetu hapa. Ide icera rĩrĩ Kindiki nĩ atongoririe mĩhang'o ya gũcokeria aikari ng'ondu 45 iria irakinyĩirwo thutha wa kũiywo nĩ ekinaĩ kaunti-inĩ ĩno. Rĩu Kindiki akĩranĩra atĩ no nginya maabitha borithi macokie ng'ondu 169 na ng'ombe 15 iria ciĩrĩga kũiywo gĩko-inĩ gĩa kũhahũra kĩa ica ikuhĩ. Commissioner of Samburu, tukimaliza hii hafla, wewe na mwenzako wa Baringo nataka muende pale ya Maya mutuletee hiyo mbuzi 169 na ng'ombe 15 na ile bunduki ambazo zilichukuliwa. Thirikari ĩkoneka kwambĩrĩria kuoya makinya nginyagia kũrĩ maabitha ũrũgamĩrĩri wa matũra. Mũthĩ mũnini wa cibũ ũrĩa ũrakuruhania na ũici wa mahiũ agĩkora handũ haceke. Leo serikali imemsimamisha kazi naibu wa chief wa sublocation ya Mukemar ambaye anaitwa Charles Lopoda amesimamishwa kazi, na vile vile sheria imetolewa ya kumtia mbaroni leo na atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Niguo kururia bara ya kũhũrana na ũici ũyũ, rĩu county commissioners othe nĩ marutĩirwo watho wa kwa gũikara wabici-inĩ rĩu makĩbatarĩkana kũrika kĩharo kũrũmanĩrĩra na kũrĩa mahiũ marĩa maiyĩtwo mararorio. Hakuna tena kutuma chief kufuata mifugo. Wakati mifugo wameibiwa, county commissioner ataungana na wale maafisa wetu wa usalama ambao wako kwa operationi. County commissioner lazima awe mstari wa mbele katika hiyo kazi. Na waici ya mahiũ makoneka gũkorwo hatĩka-inĩ rĩu 31 arĩa maragwetwo gũkorwo marĩ ng'ũ na arĩa marĩkĩtie gũikio ngono magĩtanywo gũkinyio bao-inĩ kiumia gĩũkĩte. Na watu ambao tutawatia mbaroni, watu wengine ni maafisa wa serikali, wengine ni watu wa siasa, wengine ni wananchi wa kawaida. Time has come for us to be accountable. Maabitha borithi na arĩa mũhohio nĩ merĩirwo kwagĩrithio mĩrutĩre yao ya wĩra, ũndũ ũgĩtanywo kũmahe mayũ wĩra-inĩ wao wa kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Vifaa vya kazi yenu ikiwemo silaha bora zaidi, vifaa vya kujilinda kutokana na adui, magari yenu ambayo yamewekewa mipangilio ya kiusalama, na ndege zenu
Rais ameagiza ya kwamba tutafute bilioni 20 ya kuhakikisha tumewaongezea ndege, magari, silaha na vifaa vya kujilinda. Harunya Kameme TV letora ni Bataru wa Mwagi. Aya, tugatigana na icio tugukire riboti ingi. Munini wa President Rigathi Gachagua ni ugite thirikari ni guthie na mbere na gutabania mogaruruku sekta-ini ya kahua niguo kugitira murimi kumana na turia nime. Munini wa mutongoria wa bururi uri ukwaragia ari mwena wa Mukurwa-ini kaunti-ini ya Nyeri ni augite ica ikuhi thirikari ni gukorwo ikingethanira na broka 17 iri ikoretwo iri muhinga munene urimi-ini wa kahua na macani toria mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyeri wa Ngugi aratamburukia. Tongoria matiganite kaunti-ini ya Nyeri ni mathiete na mbere na gutugiria wira uria urarutwo ni thirikari hari kuhukia turia nime turia turahinyiriria murimi wa kahua na majani. Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga akiuga ithei cia majani na kahua kaunti-ini ya Nyeri cirathie na mbere na kuhuka ni arimi gukua ngoro. Akiaria thukuru-ini wa thekondarĩ wa Mutito gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwa-inĩ, munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua augĩte thirikari nĩ ĩmũrĩkĩte broka 17 arĩa no makoretwo makihinyĩrĩria mũrĩmi. Broka katikati ya mkulima na mwenye kukunywa kahawa ndio wanakula pesa ya wakulima, na wamefinya wakulima miaka mingi. Rais wetu William Ruto alinipatia jukumu niongoze hii vita ya kuondoa hii watu karibu 17 iko kati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa, wote ni waondoe. Ndio ile kitu walikuwa wanakula hapo katikati, hiyo watu 17 irudi kwa mkulima. Rigathi augĩte tarĩki 3, 7 na 8 mweri turorete ni maharĩrĩirie gĩikaro kĩa mwanya kaunti-inĩ ya Meru kuria atongoria othe kuma o kaunti iria ciothe cirimagwo kahua na majani magakorwo hamwe nĩguo kwarĩrĩria na gwetha kĩhonia gĩa gũtũra thĩinĩ wa sekta ici. Coffee conference ya stakeholders wote katika Kenya tutakuwa siku 3 pale Meru. Wajumbe wote watakuwa pale, maseneta wote, magavana, wakulima, wauzaji, marketers, kila mtu watakuwa pale. Na baada ya hizo siku 3 tutaamua ni nini tutafanya. Ni marekebisho gani tutafanya katika sheria zetu. Ni mikakati gani tutaweka ndio turudishie mkulima wa kahawa heshima yake na pesa kwa mfuko. Oho ni athiete na mbere na kuga ndagutigithiria bara ya njohi na ndawa cia kurebia kiuga ni agutigirira gitaro gĩa gatagati ni kĩhanda na gutigirira aikari ni mahota kwirugamia kiwonjoria. Ngiribotera Kameme TV kuma wa Mutito gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwa-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Njitagwo Wahu wa Ngugi. Tukiuma kaunti-ini ya Nyeri tuthie nginya kaunti-ini ya Kilifi kuria kamiti ya Senate iria irathuthuria ikuo mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi ni sherire githaka-ini giki niguo kwanjira makiria uma wa ndeto ino iria kuruhanitie muhunjia Paul Mackenzie na kuria meri 235 ithikuritio gukinyaniria na riu. Muikariri giti wa kamiti ino noria nowe senator wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana ni ugite ni methagathagite gucemania na atongoria makanitha, maabitha ogitiri hamwe na aria othe mangikorwo makuruhanitio na muhunjia Paul Mackenzie. Kamiti ya meba 11 ya Senate iria irathuthuria ikuo mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi ni ikinyirie mwena uyu niguo kwenjera uma wa ndeto ino na kugeria kurigicura githiururi kiria kirigiceirie ikuo cia andu 235 aria meri yao irikitie guthikurio mutito-ini wa Chakama. Akiaria ari wabici-ini cia gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro, muikariri giti wa kamiti ino noria nowe senator wa kaunti ya Tana River niwe Danson Mungatana ni ugite ni mehariirie kwambiriria uthuthuria wao kuria matanyite gucemania na atongoria makanitha mwena uyu, maabitha ugitiri, andu aria othe makuruhanitio na njira imwe kana iria ingi igie githiururi gia Shakahola hamwe na aira matiganite. Tunajaribu vile tutakavyoweza kujua ukweli wa mambo haya. Hawa watu waliokufa hawakufa bure.
kuna kitu ambacho kimefanyika hapa Kilifi. Sisi sio kama vitengo vya usalama, sisi ni watu ambao tunataka all the information. Tunatafuta pia solution ya hii. Ngatana ni ugite guoyohetie mabũrũri ma hamwe na gũthũkĩria bũrũri wa Kenya ritwa, rĩu akiuga nĩ mekũgeria ũrĩa wothe mangĩhota kũhĩtana na ciĩko ta ici gũkahanĩka matukũ-inĩ megũka. So we are going to receive recommendations. We are at the very beginning. We are going to listen today. We are going to listen even religious organizations. We are never going to take one direction. We will have to hear everybody before a decision is made. O nĩ ugĩte kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo na gĩikaro na minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo, kũrĩa megũkorwo magĩikia rĩendekithia rĩa kwehererio mbica cia video cia Paul Mackenzie nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Tutauliza baada ya haya yote kufanyika ni kwa nini bado hii mitandao bado iko na mahubiri ya huyu ambaye aliumiza watu. Hata katika mitandao unaona bado kunatembea katika ma WhatsApp groups, katika TikToks. Mwena-inĩ wake Gavana Mung'aro nĩ orĩtie kamĩtĩ ĩno ĩtabanie ũthuthuria wao na kinyi nĩguo kũrehe uma wa ndeto ĩno ũtheri-inĩ kũrĩ mũingĩ. Sasa kama mnavyojua Kilifi yajulikana mambo mengine ni shakahola tu. Tunasahau mambo ya utalii, tunasahau mambo zingine. Hii Mackenzie, kesi ya Mackenzie iwe tu imefanyika hapa Kilifi, isifanyike tena Kenya nzima hii. Tugikirie oro ringi ni ikereka ria keri na tugicokereria tugukorwo tukirika thiini wa ikereka ria gatatu. Tuthie na mbere na gukuihurira maria tutigitie thiini wa kiondo gitu kia Mutamburuko wa Mohoro. Ndugathi kuraihu. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza Tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $200,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Zima na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max, unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV. Love it. Shiti, hao tuko na kutext usiku wa manane. Si ndoto. Imagine nimekata mita. Ati mita? Nenda kwa M-Pesa paybill
andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ithatũ na ndagĩka 33 tugacokereria oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Andũ 7 kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa kũharwo gatema, kũrĩa 3 makomete thibitarĩ-inĩ na wangĩ 4 marathiĩ na mbere na kũrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ. Riboti ĩno yerekereirio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ no George Karoki, akĩũria mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũcokereirie na makiria makorwo makirora irio iria mararia na mai maria maranyua. No na gũkĩrĩ ũguo, Karoki nĩ augĩte nĩ meharĩirie kũigana meta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema makiria. Mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka ũyũ nĩguo mũrimũ wa kolera watuthũkire icigo-inĩ imwe cia kaunti ya Kirinyaga, na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩhota kũng'ethanĩra naguo na ũgĩthira, ĩndĩ rĩu mũrimũ ũyũ nĩ ũcokereirie. Kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ George Karoki, gũkinyeria rĩu andũ 7 nĩo monekanĩte gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa kũharwo gatema, 3 magĩkoma thibitarĩ na 8 marĩkĩtie kũrekererio kuona matirĩ hatĩka-inĩ. Nĩ gũkoretwe na case 7 cia kolera na cases 7 imwe nĩ ratuĩkĩte admitted na iratuĩka nĩ athondekwa na aratuĩka nĩ abeo ndawa ararigitwa na aracoka arainũka mũciĩ, na twĩna andũ erĩ nao arĩa makoretwo me thibitarĩ admitted nao marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti, na acio angĩ 4 arĩa mena signs na ti serious such nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩrwo nĩgetha matuĩke akũrorwo kana nao mena confirmatory mena mũrimũ ũcio. Aya othe 7 maumĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Karoki akĩũria mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri makĩria, na mũndũ angĩonekana na dalili cia gũtahĩka na kũharwo gatema akorwo agĩkinyio thibitarĩ-inĩ na ihenya. Mamenyerere ũboro wa kũnyua maĩ mate contaminated, makorwo makĩtherũkia maĩ, mamenyerere ũboro wa kũbiobia irio na irio ikorwo imbeu wega mũno makĩria, mamenyerere gũkoragwo bĩndĩ ciothe makĩthamba moko mao na thabuni na maĩ maratherera na kũthambia matunda na maĩ maratherera, macoke mamenye nĩ wega kĩoro mũndũ gũthiĩ thĩinĩ wa kĩoro barĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ. Karoki nĩ orĩtie ene mĩkawa gũkorwo na ũbacĩrĩri harĩ irio iria marenderia mũingĩ na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, gũkũ akĩrutĩra mũkana ene manyũmba arĩa mararekereria gĩko njũĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ maĩ acu nĩ makoragwo mena gĩko kĩa mũthemba ũngĩkorwa mũndũ nĩ akũthiĩte kĩoro, ningĩ agakorwo nĩ anganirie germs tũragweta cia mũrimũ gwĩtwa wa kolera, igacoka ningĩ maĩ acu mathambio magacoka kũthi thĩinĩ wa rũĩ, mathiĩ thĩinĩ wa rũĩ ũgakora nao kwĩ andũ mekũhũthĩra maĩ acio mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ, na rĩu koguo magakorwo nĩ megũtuĩka affected nĩ mũrimũ ta ũcio ona mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩkorwo kuo. Na nĩguo kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ meharĩirie kũigana kũrĩa marathomithia mũingĩ na kũhuhĩrĩria ndawa mĩciĩ-inĩ na thibitarĩ-inĩ wa Thagana, kũrĩ na kũndũ keheri-inĩ kũrĩa arwaru maratangĩkĩrwo. Kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa kolera matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu mũingĩ ũrĩtio gũkorwo na wĩmenyereri na kũiga ũtheru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũnatherema makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩerie nĩ riboti ĩyo, bata nĩ andũ makorwo makĩmenyerera. Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mbara nditũ ya kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Arũme erĩ nĩ marekũĩrwo gũkorwo makuĩte kumana na ũnyui wa njohi thumu mwena wa Ikino, Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na andũ a nyũmba, area ya njohi ĩno yarehirwo itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ndereba ũmwe wa marori ma thabarĩ ndaya kuma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri
kuria andu matiganite mamekumbutire matekwenda kumenya ni njohi muthemba uriku. Riu itura ritigitwo na maithori. Batarwa Mwangi no rahinyici. Gukirite kihana ihoru itura-ini ria Ikino Githunguri kaunti-ini ya Kiambu thutha wa arumeri gukua makirikana maratoririo ni unyui wa njohi thumu iria irarehetwo itura-ini riri. Francis Waruigi na Joseph Kiarie makirikana gukorwo marikire kuhumbota njohi ino iria irarehetwo ni ndereba umwe wa marori ma thabari ndaya kuma mwena wa ithwiro ria bururi ona matoi ni njohi muthemba u. Hii pombe imeua watu wawili. Mmoja ndio wako hali mahututi, lakini wengine wa 6 bado wameelekezwa katika hospitalini. Na bado tunaendelea kusaka wale wengine wako kwa hii mtaa, tukisaidiana na wamama. Saidi wamama wako na uchungu wa hawa watoto. Hawa watu wote walikunywa pombe pamoja, lakini huyu kijana wa sister yangu yake aliwekewa pahali kwa sababu walisema hawezi wezana na hao watu. Sasa wale nini hao watu walipatio hiyo nini wakaenda naye. Inauzia hapa kwa barabara na chondo. Kuringana na andu a nyumba na arata aya eri ona ndereba uria wokite nayo ari umwe wa aria mamenyuire indi ndanahatirika kimwiri muthia gicungiririo gwithara na kwihitha. Sade alikuja tu akiwa mzima. Mimi sijui nini walikuwa wanakunywa hapo kwa barabara na kikombe. Tunataka serikali isunguze, ichukue nini sheria, tujue hii pombe pahali ilikuwa inatoka, kwa sababu sisi akina familia tunasikia huzuni, kwa sababu sasa ona hapa na vijana wadogo wameenda. Mang'uri ma aikari makoneka gukorwo meyumbite kuona giko giki giukite riria thirikari ihotorete kurika bara-ini ya kurana na njohi thumu iria tuikite ugwati kuri muingi makiria gitaro-ini kia Mount Kenya. Alikuwa na uchungu sana. Alikuwa anasema kichwa inamuuma sana, anatapika, anaumwa na huko nyumba na haoni. Kutapika tu na kusema wanaumwa na tumbo kidogo kidogo, na wengine wanasema macho inaumia kidogo, wanasikia inauma kidogo. Aikaria ni moreti honge cia ugitiri na wathani wa matura kwambika uthuthuria iguru rigi undu uyu guku makioera uria warehire njohi eno makinya marumu ma watho. Mimi sina shida yote, mimi pande yangu sina shida. Juu hata mimi pombe ile nakunywa hiyo tu makali tu kwa baba. Hakuna pombe ile mimi nakunywa. Lakini ile iko wameweka nini sahihi. Si hiyo ya kwa majani huko. Hadini ya Kameme TV retora kwa ni Bataru wa Mwangi. Gikundi kia atumia a Nyakenyua mwena wa Huruma kaunti-ini ya Nairobi ni mathingatite thirikari imateithiririe kugia na taito ya mugunda wao wa eka 14 uria mahetwo ni uria wari president wa mbere Jomo Kenyatta thutha wa kumuinira. Makiaria hindi ya mucemanio wa hamwe, atumia aya ni matugirite itua ria igoti ria kumacokeria mugunda uyu uria marari matunyukithio kuria maugite ni megucagura utongoria mweru kuona aria maramatongoragia ni mamahinyagiriria. Ni mucemanio uria urehete hamwe atumia Nyakenyua aria nio ene mugunda uyu wa githinjiro kia muungano mwena wa Huruma na itanya ria kwaririria uria maguteithika naguo thutha wa igoti kumacokeria mugunda uyu uria mari matunyukithitio. Kuringana na memba mugunda uyu marauga ni waingiragia mbeca nyingi kuona kwina githinjiro na nyumba cia gukomborithia, no indi matikoretwo magiteithika na mbeca ici kumana na utongoria moru. Mugunda riu ni wiboko-ini maitu na nikio twikire serehe yo muthi tumana serehe nene muno ni turite na tukanyua ya gukenerera mugunda uyu witu, na mugunda uyu ni tugwikira maendeleo maingi muno tondu ni mugunda ina mbeca nyingi, no ucio mutumia marara gwataga na andu ao magathi gwika maundu mao. Atumia ingi makuite haha matekuona na 10. Na hii mama ungekuja hapa anakwambia kwenda wewe si wa gikundi, wewe gikundi yako ni gani? Mimi namwambia mama, unamwambia mtu yatima hivyo. Mtu asemangi hivyo. Pesa akirogota hapa anaweka kwa simu. Anaenda naye huko kwake buruburu, anajenga, anaendelea sana. Gukiri uguo maugite ni megucagura atongoria eru niguo mateithike ta uria kwagiriire, ta kurukugatiro kandi ya NHIF niguo makahota kurigitwo marwara. Na ni tutwiritie tukona ni mbeca ni cingiraga nyingi muno guku githinjiro cia guthinja cia rent
na riu undu uria tubangite andu mathurwo ni tugukorwo na kamati nyingi muno cia kuria guothe kurauma mbeca nigetha coco aya mahote gukorwo ni marateithio kuria arwaru me micii matinirio kandi cia NHIF macoke maguragire irio o mweri gucoke guthurwo macoco waka agutirera aciari aya tondu ici ni ngundu methire hindi ria mari tuiritu no ritana riao rinene ni thirikari kumateithia kwamukira taito ya mugunda uyu niguo mahote kugitira kumana na turia nime turia twendaga kuhahama ithwe taito itu ri turenda kwambiriria kumicaria ro riu na tutirambiriria gucaria tu wabici tu tunini turarutia haria igoro ti bottom up ni up ke up bottom koguo twaima haha atumia ngamera mekire nguo cia rwimbo na tubange appointment na president tuthie tumuthunguthere tumurigithario rwimbo tondu turi aini tukauma kau na taito mugunda uyu wahetwo atumia nyakenyu aria mainagira president wa mbere Jomo Kenyatta handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Aya tugikirie oro ringi no guthumura oro hanini no tugucokereria ndugatege ture mutambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ingi igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitana na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. Hihi no ende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana idwe o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. O weekend ya Kinya, mashabiki makometire gucina cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Uwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha, wina mweke wako rabetika live sheshenine ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako magutha thaurira betika ici na ningi gukuruhania we shabiki wiigue wi mucii. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thaa 3 na ndagika 47 tugagicokereria ni Mutamburuko wa Mohoro.
Kanjo ya makanitha NCCK niyendekithitie ikuruhanio kamiti-ini ya miario ya uiguano iria iratafarirwo ni mwena wa thirikari na arunao kuma mwena wa mung'ethaniro itemi-ini ria gutaurira muingi kiria kiraciririrwo. Ihoya ria kanjo ino riukite thikũ nini tu thutha wa kamiti iria iratwarithia na mbere miario ino kuiguithaniria ati miario ino igutafanirio rungu rwa muthingi wa bunge na nja wa bunge na kuria ugukuruhania kana igukuruhania ikundi tiganite. Mohoro wa Ndung'u na riboti ino makiria. Thikũ nini tu kuma kamiti ya uiguano iria iratafania miario gatagati ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro kuiguithaniria miario ino igukorwo igitwarithio na mbere na muthingi wa bunge na nja wa bunge. Riu ikundi itiganite ni ciambiriirie kwiyumiria na kuonania wendi wa gukuruhanio miario-ini ino. Kanjo ya makanitha NCCK kuma kaunti ya Nairobi na Kiambu ni monanitie wendi wao wa kunyita itemi mutaratara-ini wa nja wa bunge. It is our hope that the dialogue process will not be aborted, but instead come up with a lasting solution that will benefit the nation. We urge the dialogue teams to remain focused and look at the interests of all Kenyans. Atongoria aya maugite gukorwo ati kanitha niguo wi hakuhi makiria na muingi. Magongona maya no mahuthike kumenyithia Kenya kiria kiracirwo, rucio rwa kiria kiracirwo na umithio wa mĩario ino kuri muingi. Atongoria kanitha turoiga atiriri no muhaka mekirwo ho ni tondu ni ithuĩ tukuhanĩrĩire na andũ mũno kũrĩa macinani, na kwoguo turenda kuga ithuĩ tutiganĩire noguo mareka, turenda twikirwo ho ta andũ a kanitha nigetha tukariria andũ aitũ. Mĩario ĩno ĩrĩa ĩgacokeria kiumia gĩũkĩte ĩkambĩrĩria na ndeti ya kũmba IBC werũ, ĩrĩa ĩmwe ya ajenda iria ciguanĩirwo nĩ mĩena ĩrĩ yambĩrĩrie kuona mĩhang'o ya kũmũrĩka mĩhaka ya icigo ĩkirie kwambĩrĩria. No na kanitha ũkĩendekithagia mĩario ĩno ĩtabanio na njĩra ya gũtheranĩra ngoro kuoya ithongomane thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni kuga thogothogo iria irathiĩ na mbere kĩama-inĩ gĩkĩ iracogerwo nĩ thirikari, rĩu akiuga gũtirĩ handũ mĩario ĩno ĩrorete. Those talks are heading nowhere. They are really a waste of time. Kenya Kwanza wants to buy time so that they can continue mismanaging us, and we want to assure Kenyans that we will be there for them. The scandals that you have seen with the sugar, it's untenable. There's some characters who would want to join a group of people who are already feeding Kenyans on mercury. That mercury sugar, and Kanini again, by the way, when he was the chairman of trade, he also gave Kenyans mercury, sugar with mercury. Iguru wa uguo NCCK ni ireganite na watho wa kuongerera Kenya magoti mendekithia-ini maria merĩgĩrĩirwo kuhitukio mweri-ini wa mũgwanja, makiuga thirikari na witangi muingi wa mbeca cia muingi iria marendekithia ituranirwo bajeti-ini kunyihia garama ya muturire. Ona cio no turenda kumenya gwikirwo ho twita andu a makanitha nigetha tuhote na ithuĩ kwĩra andu niki kirathii na mbere, na turaigua guoya muno tutigakorwo ni murigo ungi turenda gwikira Kenya murigo matangihota gukua. Jana walituambia punda imechoka, ati punda ni nogu, tutikwenda gutura tugaga uguo, no ni tukwenda kumenya punda inogete nginya ha. Mothe kenda wa 10 NCCK yugite muturire riu ni urituhire a Kenya, na riu wendi wa kuri thirikari na mathogora ma thitima maguta na irio marorwo keri na ihenya, na iguru wa uguo makoria thirikari yanike king'ang'a-ini ngombo ciothe cia bururi niguo macithurime. Maundu mangi marathie na mbere ta maundu ma maroni maria mana kombo na maria matumite tukorwo twi haha ihinda-ini riri na magekirwo ritu ria twi naguo. Ni tukwenda kumenya roni icio ciĩkĩte atia, iria ciakombirwo ciekire atia, iria irakombwo iria irekire atia, iria irakombwo riu niki ireka, ona twirona iria igukombwo igwika atia, nigetha tuhote kwira andu uguo niguo kurathii na mbere. Ngiribotera Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Tuigire thiini wa gikunjo gia keri kia mutamburuko wa mohoro ni mbitika iharo-ini na mashindano ma ngari ma o mwaka ma WRC Safari Rally ikereka ria mwaka uyu makambiriria tariki 22 nginyanagia tariki 25 mweri ukite na ota mutugo makaihanikira mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Fegi ya KCB ni hurite njeki mahenya maya na kimumu kia besha guku ministry ya mathako ikiuga ni mehariirie wega. Aigithia nene a mashindano maya KCB marutite kimanjika gia ciringi milioni 150 na iria milioni 100 ciguthii hari mihango ya kuharĩria ikereka ria mwaka uyu, milioni 17 iguthii hari atwarithia a ngari atatu na aria marugamirirwo ni fegi ino, guku kimanjika kiria gigutigara gigithie kuri utangathi na wendia wa mashindano maya. Important for us to say, while we support the bigger one, and thank you, Rosalind, we've always said we must put drivers at the front and give them the stage to showcase their skills. Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria mashindano maya na ũrĩa nĩ mũtwarithia ngũthi wa ngari hau kabere, Flash Tundo, nĩaranĩire we na kamĩtĩ yake nĩ mekwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra mahenya maya nĩ makagacĩra. So it's only befitting that as we celebrate the 70th year of Safari Rally that we have KCB as our financial partner right alongside us. Minister wa mathako Ababu na Mwamba nĩaranĩire ũnyitanĩri wa thirikari nene gũtigĩrĩra atĩ mashindano maya megũthiĩ na mbere kũhũthĩka kwendia bũrũri kũrĩ agendi, ũndũ ũmwe na kuonania ũhoti wa Kenya kũnyita ũgeni mathako ma kĩmabũrũri. I'm happy that we are giving this event a Kenyan feel. A Kenyan feel in terms of branding, in terms of support, and in terms of actual participation by drivers. And for the rest of the people of Kenya, we want you to be part of this incredible experience. We want you to come and enjoy the spectacle of incredible rallying. We want you to come and be part of the incredible sherehe that accompanies the Safari Rally. Gũkinyanĩria na rĩu Akenya 6 nĩo marĩkĩtie kwandĩkithio kũnyita itemi magĩtongorio nĩ njorua ya gĩbũrũri Karan Patel, Evans Kavisi, Nkil Shania na arĩa mararũgamĩrĩrwo nĩ fegi ya KCB, ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ magĩtongorio nĩ Makri Kimathi, Jeremiah Wahome na Hamza Anwar. Oho atwarithia airĩtu nĩ megũkorwo magĩkuruhanio na marĩtwa mao nĩ mekũrekererio thikũ nini cigũka. Mashindano maya magakũrithio nĩ President William Ruto kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park tarĩki 22 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Daniel Wanyonyi nĩeranĩire kũhota ngucanio yake makĩrũa na mũthaki wa ngundi kuma Tanzania Karin Madonga ngucanio-inĩ ya kerĩ ya tarĩki 22 mweri wa Mũgwanja. Erĩ aya macemanirie rita rĩa mbere thutha wa ngucanio yao mweri wa Januari hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ngucanio ĩno na ingĩ kenda nĩ kambuni ya mathako ya gũthimana hinya wa Icoka Ultra Fight. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kambuni ĩno kũrũgamĩrĩra ngucanio cia athaki a kũrĩhwo thutha wa kambuni ĩno kũheo marũa ma kũrũgamĩrĩra ngucanio ta ici nĩ KPBC. Kupoa one day yes. Kawaida yangu namtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye majukumu ya kazi kokote nilipo. Mimi Kenya ishakuwa nyumbani sasa Nairobi. Na Daniel Wanyonyi najua kila mmoja lazima apambanie wakati wake aliokuwa nao. Ila mimi Mandonga mtu kazi, kila nikija Kenya nakuja na slogan mpya. Yaani Mkenya kunipiga mimi, hilo swala sahau. Sasa hivi kitachomkuta Daniel Wanyonyi ni cha kigeni. Kwa sababu kwanza kashakuwa ndugu yangu. Na kuweka undugu hapo sasa ndio nitapompiga vizuri mpaka la. Kwa sababu mimi siji na ngumi ya kutoka Ukraine. Manake amekariri ngumi na kutoka Ukraine, akasema ngoja niandae dawa ya kuzuia yale mabomu. Ilikuwa kulingana na makosa 2-3 ilikuwa imefanyika, na kwa sasa hiyo makosa tusharekebisha chini ya mkufunzi wangu. So kitu naweza ahidi tu wa Kenya, nataka kurudisha ile ushindi yetu
ambapo Mandonga alituibia. Kwa bahati mzuri yuko hapa na nashukuru sana kwa sababu nilikuwa naona ni kama anaipaepa, lakini kwa uzuri amejileta yeye mwenyewe, na kitu nataka ni shida. Nataka hizo bomu zile za Ukraine, nataka hizo sunguinyo, sitaki amani. Kwa hiyo ring nataka shida tupu, sababu nimejipanga na raundi hii nina dawa ya hizo bomu na hizo vilipuzi za Ukraine, na nataka kueleza Mandonga mimi na muthenya wa rucio ta mutugo ceceni ya Kameme TV ni gakurehere mwe kwa imwe ngucanio ya rigi nene ya Ngeretha. Liverpool makanyita ugeni Aston Villa cihanda thaa 11 cia hwaini. Liverpool maratanya kwandikithio